Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Saitani nĩ endete kũgarũra ngoro thũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro thũ. Ngũmũthaitha mũhoe na ma, ũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara
ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Igongona Jehova muonia Ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
makenire muno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare makĩkaĩkwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Tanzania kuna ataku mere medare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Tanzania kuna ataku mere medare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩ
mwithare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho kirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori.
muciĩ mũthaka, nĩkuo ngatura na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũtigetigĩre, ona Mwathani mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa, na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru. Wĩtĩkĩre kũnjehereria ũũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku
nganyiha muno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria ti-itherũ na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkerahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia. Tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo. Wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani. Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria ngai nyeni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo. Ũtũhe Roho Mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩwe Mwathani, nyita guoko arĩwe Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, torĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku ona rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo, kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra ona rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ũmahotanagĩra Jehova, no konania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩri ĩno ona yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rugĩte wĩ Ngai. Rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rũkwambararĩtie, na rũgũtũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na womenyo, na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani, twakũhoire ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũũgĩ wa ma ũtũtongorie, na tũkĩarekanĩra na athuri aya na atumia ũũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩona. Na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtaarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtaarani mwega.
iguru ria muturire na muikarire wakwa utungata-ini uyu o nginya riria mwisho wa mahinda urikinya. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria othe mari online ndagika-ini na ithaa riri mwena-ini wa YouTube, mwena-ini wa Facebook, ona aria mari mwena-ini wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-ini maku. Tunyitanite twi ngwataniro ni tondu wa kiungano, tugithaithanirire na tukihoere ni tondu wi Ngai. Igua tha muriithi mwega, igua tha we Ngai mwene uhoti. Ni thengiu ni tondu wa kioneki kiria unyonetie tuko umuthi, ni thengiu ni tondu wa iroto, na ni thengiu ni tondu wa utarani waku. Maundu macio mothe waritie nimo nguhingia, na ni ngugukenia ni tondu wi giti-ini gio thingu na gio theru. Ni ngukwambararia na ngugoca ni tondu wi Ngai. Ngai kigongona kia matu-ini ndiri mundu ngwitigira, ndiri mundu nguinamirira wina mwiri na thakame, ndiri uthamaki nguinamirira, kiugo giaku nikio nguinamirira. Utonga wa thi nie ndikuinamirira, na ndigwitigira aria mari hinya wa thahabu na fedha, tondu hinya wao nduri kundu thiaga no wa guku muhuro wa riua. Jesu kigongona githeru ni ndakwambararia, ndigwitigira aria mahoyaga mihianano, na ndigwitigira aria mambararagia ngai cia Baali, ona aria me ciungano-ini cia mumena Kristo. Ni thengiu Ngai wakwa mwathani wakwa, tondu ni uri hinya ona ni uri uhoti. Jehova muthamaki wa thamaki, ndigwitigira andu aria ogi muno, na andu aria meyonaga mari bata na makeigua mari andu kuna. Wajira na mugambo munene riria mundu ageciria ni mundu kuri, agakora mundu hatari. Ni thengiu Jesu kigongona githeru. Aria mohetwo reke mohorwo, aria me korokoro-ini reke mahingurirwo. Ngai wakwa mwathani wakwa Isaia akiuga, gikunjo kia Isaia kiria Jesu athomire Jerusalemu, ati roho wa mwathani ari iguru riakwa, hunjagiria thini uhoro uria mwega. Aria Ngai kigongona kia meguka maria thini akiroho matongie, aria meguka maria thini ya mirimu mahonie, athini aria meguka moimite miena yothe na yumaga ruhuho, mathinite ngoro ni tondu wa kiugo giaku. Tuma Ngai kigongona kia matongere kigongona-ini giki, na ti utonga wa thi ni utonga wa matu-ini. Ndahoya kureithio niwe Ngai, ndahoya kumenyererwo niwe Jesu kigongona kia ma. Tukiambiriria wira wothe twi moko-ini maku, tukiambiriria utungata ndi moko-ini maku. Ndakwinyihiria muno muriithi mwega, we mwene thayu na mwene uhoti. He meciria makwa thayu, he ngoro yakwa thayu, he mwiri uyu wakwa thayu, na uhe gikeno kiria kiumanaga na kuriwe. Ndeiga hariwe mwathani, ndiganite na miario yothe iriera-ini ya kuhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ikira meciria makwa hinya, ikira meciria ma thuri aya hinya. Theria ngoro ino yakwa, theria ngoro cia thuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Twi moko-ini maku Jesu kigongona kia ma, tuiwe niwe thayu witu na niwe gikeno gitu. Twaria nawe mwathani na njira ya uhoreri, witikire tu gukorwo wi Ngai witu, witikire tu gukorwo uri urutani witu, witikire tu Ngai kigongona kia ma gukorwo uri hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama, niguo
ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka.
twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki, ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, thirĩ igo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Jesũ araũkie umbĩte ũthiku tatuo, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
kono tugiwa Jehova kene tondu nĩguo akaigerio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre
mũmĩhonokie ũira mũtheru mũcaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio ro mũtuĩke ũtheri ũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio ro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio ro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie kĩndũ twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ igai akagaya ruo kĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũhukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩ ũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Irigiriro gĩakwa kĩnene, rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani arogocwo muno. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mũthurĩtwo na mwamũrĩtwo, inyuĩ mwĩrĩgĩrĩirwo mũinũkie irĩithia, na inyuĩ mwĩrĩgĩrĩirwo nĩ thĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, no inyuĩ mwĩrĩgĩrĩirwo nĩ igũrũ gũkinyia arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra na akoiga nĩmekũhonokera moko-inĩ manyu. Na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake, na nĩ tondũ wa ũtugi wake, na nĩ tondũ wa kwĩhokeka gwake. No ngakenio nĩ Ngai tondũ nĩ atũtongoretie mũno na agatũmenyerera mũno na agatũhotanĩra. Ngagoca Ngai tondũ thabarĩ ona nĩ itĩragio wĩhumbĩte, no ũkerwo ca. Nĩ wega gũthikĩrĩria Ngai, na nĩ wega gũtwarana na Ngai, nĩ tondũ Ngai ndakũhĩtithagia njĩra.
na Ngai ndakũhĩngĩcaga. Mũndũ no akũringĩrĩrie mumagare akĩmenyaga wathiĩ kũgerwo ngero. Mũndũ no akũringĩrĩrie mumagare akĩmenyaga ndwĩkinya nĩ akwambĩire wambu wa gũtegwo naguo. No Roho Mũtheru wa Ngai ndagũtigaga. Ndĩreciria ũhoro wa matũ macio maku na matũ maya makwa. Bwana asifiwe sana. Matikende kũigua ndereti cia mũtũhũho. Matikende kũigua ndereti itarĩ na kĩguni. Matikende gũthikĩrĩria maũndũ matangĩgocithia Ngai. Matũ macio maku nĩ ũkũmahoera na ũmamũre. Tondũ Saitani nĩ ekũrekereria matũhũho make, nĩ ekũrekereria mĩario yake, na nĩ ũkũrũingithania mĩario ĩyo ũkona nĩ tama. Bwana asifiwe sana. Ngai angĩkwĩra ndũkoimagare ona wetereirwo handũ, tiga gũthiĩ. Tiga gwĩka ũndũ ũkenie andũ. Ngai angĩkwĩra umagare ona kũrĩ thĩna kana kũrĩ ũgwati, umagara tondũ nĩwe woiga. Ona no wĩrwo ndũkoimagare gwĩ gĩkeno, na tondũ nĩ mwene ũhoti woiga rĩ, uga na ũikare ũrĩa Ngai witũ arenda. Matũ maku rekei matahe, gũtaha kana gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũrĩa we, ũhoti wa Ngai ũrĩa we, mataro ma Ngai ũrĩa we, tondũ mataro ma Ngai nĩ mega. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akoretwo agĩtwarana na niĩ wega, na ngakenio nĩ rũgendo rũrĩa tũtwaranĩte na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngakenio nĩ hinya na ũtorania wa Ngai. Ngakenio nĩ thayũ wa Ngai na ũhoreri wa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ti rĩmwe ona kũrurumia ngari ũgathiĩ ũkahũra roundabout ũkerwo coka, thiĩ hurũke. Bwana asifiwe sana. Ti rĩmwe ona gwĩkĩra thuti na tai na nĩ wetereirwo, Ngai agakwĩra no, tarĩ agakima wĩkomere, na hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno, gũthikĩrĩria Ngai na kũria Ngai, wĩ ũndũ-inĩ ũyũ ndĩrenda gwĩka, wĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndĩrenda gũthiĩ, Ngai wĩ biacara-inĩ ĩno ndĩrenda kũruta, Ngai wĩ ũhoro-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ngai nĩ arĩtie mũno mũno na ũhoro wa cioneki na iroto, na Ngai akahotana mũno. Niĩ nĩ njũĩ mũndũ no agũtiganĩrie, arata no magũtiganĩrie, andũ anyu no magũtiganĩrie, no ũngĩhoka Ngai ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria. Bwana asifiwe sana. Ũngĩhoka mũmbi wa igũrũ na thĩ, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, ndarĩ hĩndĩ Ngai angĩgũtiganĩria. Tũngĩmenya atĩa Ngai e hamwe na ithuĩ? Andũ aingĩ nĩ metagĩrĩra ndũmĩrĩri kuma tũnua-inĩ twa andũ, no kaigua andũ makiuga
iyo ndumiriri irari yakwa na mugambo ucio urari wakwa. Lu ari na rithe witu tondu rekei ndimwira maundu mamwe tondu mumite refoine ya wana kigongona-ini, ni mumite refoine ya wana kiroho-ini, andu ni magimarite. Lu ni rutwikite chorus. He maundu matwikite chorus. Na we nduri refoine iyo ya gukorwo kiina chorus. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atugimarie tukure na ithuĩ tũtuĩke a kũigua mũgambo wake. Mwathani arogocwo. Matũ maku nĩ ndĩrenda maigue ũndũ ũngĩ. Matũ maku nĩ ngwenda mahehererwo makaigua, magũthũkĩrwo makaigua, maririo na thauti njororo makaigua. Bata nĩ gũtaũkwo mũgambo wa Ngai. Bata nĩ gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na ndĩrona ũndũ mũritũ tũtegũtaũkwo nĩ Ngai. Na nĩho ndakwĩra andũ aingĩ metagĩrĩra gũthikĩrĩria kuma kũrĩ andũ, ũigue kana ndĩna ndũmĩrĩri yaku, no ndĩmĩage, no ngorwo na itarĩ mũtũme kũrĩ we. Na ndũmwo niĩ njererwo nyambe nyingĩre handũ nganyue tũmaĩ. No we Ngai ũrĩa ũkinyagia riboti ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, matũ-inĩ maku ndaceragĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ matũ maku Ngai aromathambia na matherie na matikanagĩe njika, tondũ na matũ ma Jehova matirĩ njika. Nĩgetha ũkahotaga kũigua na kũmenya mũgambo wa Ngai. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa inyuĩ kũigua Ngai na Ngai akamwatha na mũgathĩka. Iyo nĩyo rebu ĩrĩa mũkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkinyĩte rebu ya kwĩrwo ikona nona ũkaigua, ũkanyita na ũgathĩka. Na ndĩrona ũndũ wa bata ta ũcio. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtũmwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtũmwo na ndũmĩrĩri ciothe na wega wothe wa Ngai. Moko maitũ nĩguo tũreranaga na mũtumia wakwa tũikarĩte thĩ tũgĩcea kiugo kĩa Ngai. Moko maitũ nĩ matige kuorota thũrĩ. Nĩ tũramenyire nĩ ciarahũragwo nĩ Ngai nĩgetha nawe igũkĩrie. Tũnua twitũ tũtikarie mĩario mĩrũrũ thĩinĩ wa thũ, tũrũgame na kiugo kĩa Ngai. Tondũ kanitha nĩ ũragĩrwo, tũraragia ũhoro wa kanitha kũgĩrwo, na kũrĩ andũ matekuona Mwathani nĩ tondũ wa gũkua thũ ciao. Nĩ kũrĩ andũ matekuona Mwathani nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, ariũ na arĩ ithe witũ, menya nĩ ũkinyĩte rebu-inĩ ya gũtũmwo. Na rebu ya gũtũmwo mũndũ amenyaga atĩa nĩ akinya. Rebu ya gũtũmwo, step number 1, waragĩrio nĩ Ngai na iroto, ũkarĩrio nĩ Ngai na cioneki, na ũgakinyia on time. Tondũ ũnabii mũcerere ti mwega. Tarĩ ningĩ menya nĩ gwekĩka ũndũ na nĩ ndĩracereirwo nĩ kũwaria kana kũuga ndiwaragia, no nĩ ũndĩagĩra na thĩinĩ, ngona to gũkorwo ũndũ ũcio ndũngĩrekĩkire, ũndũ ũcio ndũngĩrahapenire. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndingĩtinda ngĩwaria. Ngai nĩahete marĩtwa ma mabũrũri maingĩ mũno na nĩmongererekete mangĩ ona ndĩraririkana kũmagweta, no roho-inĩ nĩndĩramona. Marĩa athamaki ao mabatiĩ nĩ gũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri mere andũ ao merire. Mere andũ ao merire. Na athamaki amwe megũkinyia ndũmĩrĩri, megũkinyia ndũmĩrĩri cia Ngai macoke meherio. Bwana asifiwe sana. Mabũrũri mothe marĩa marĩ gĩtarũ kĩa Afrika, athamaki marahũke makinyĩrie andũ ndũmĩrĩri ya Ngai na mahe andũ freedom ya kwĩrira, tondũ ũru nĩ ũtũtungĩirie ta matu. Ũru nĩ ũtũtungĩirie ta matu. Kũrĩ mabũrũri matarĩ ma experience ithingithia na nĩ igũthingithia thĩ. Kũrĩ mabũrũri matarĩ ma experience rũhuho rũnene nĩ megũtwarwo nĩ huho. Kũrĩ mabũrũri matarĩ ma experience gũthererio nĩ maĩ, kĩguũ nĩ gĩkũmakora. Kũrĩ mabũrũri matarĩ ma experience ũhoro wa thĩ gwatũkanga na gũslide, maũndũ macio nĩ mekuoneka. Na me thito-inĩ ya Ngai, mũtikoige nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Na ngumbũrĩre ngwĩre, Saitani arorete kũnyitwo. Miaka yake nĩ gũthira ĩrathira. Ihinda rĩake mahinda 3.5 marorete gũthira. Bwana asifiwe sana. Matũ maku ndamendithia gũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Matũ maku mahingũre wega ona rĩrĩa ũkomete. Matũ maku reke mataũkwo nĩ mĩtano, tondũ mĩtano nĩ mĩingĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩ ateithirio nĩ Ngai. Kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani. Rĩu nĩ ũkũmenya mwĩtano ũrĩa matũ maku megũthikĩrĩria. Ndoiga step number 1 ũkwamba kũhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra ya iroto na cioneki. Na wona nĩ wambĩrĩria gũkinyia ndũmĩrĩri ya iroto na cioneki, be very careful. Tondũ Saitani egũteng'erania nawe ũtukũ na mũthenya. Ũguo ngahitha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, arĩa Ngai aguũrĩirie maũndũ me thĩiniĩ mũno na maũndũ maritũ mũno na njĩra ya iroto na cioneki. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai. Rekei ndĩmwĩre igũrũ rĩkuo na iherero rĩkuo. Na tũreng'eng'anĩra igũrũ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na angĩ nĩ gũkũbinga marakũbinga. No nĩ ngũmwĩra na ndĩmũmenyithie, matũ manyu mendithiei kũigua mũgambo wa Ngai. Matũ manyu mendithiei kũigua kĩrĩra kĩa watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo. Matũ maku mahingũre ona rĩrĩa ũkomete. Ona rĩrĩa wĩ rũgendo-inĩ rwa ruo, ndũkae kwaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai.
Ndukae kwaga kuigua mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Liria twari na igongona ria anointing, ndugamite mathabahu-ini nĩ ndaiguire ndarĩrio haha ciande-inĩ na ngĩigua ndahutio na ngĩhũgũra. Mũgambo ũkĩnjĩra ndĩ hamwe nawe maũndũ-inĩ mothe na ũndũ-inĩ ũrĩa ũrorete gwĩka. Ũndũ ũyũ ndĩ naguo. Ngĩhũgũra karibu. Bwana asifiwe sana. Ũndũ o wothe rekei tũũrekererie Ngai. Na araika Ngai mariumaga igũrũ nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Step number 2 ya kũmenya nĩ ũgũtũmĩka nĩ wathĩki na timing ya maũndũ. Tondũ rĩngĩ matiũĩ ũhoro wa timing. Nĩ mbarĩ ya Ngeka makorirwo matarĩ meka. Tũrĩ Agĩkũyũ ndoiga ũguo nĩ tũkũnyita. Time management nĩ njega mũno mwena-inĩ wa andũ arĩa mendete Ngai. Ndũgaceragĩrwo nĩ ũndũ na ndũgacerithagĩrio ũndũ. Tondũ time ya Ngai ĩngĩhĩtana na ndagĩka ĩmwe no ũgerithie kanitha wa Ngai ngero. Na ũngĩgerithia kanitha wa Ngai ngero uma na ndũmĩrĩri ya gũkinyĩria andũ acio, thakame ĩyo nĩwe ĩngĩcokerera. Tondũ we ũthurĩtwo rebo-inĩ ya mũrĩithi. Ti mũrangĩri angĩkona ũru erekeire itũũra age kwaria ũru ũcio kana kũwanĩrĩra, ũru ũcio ũgĩgoka, thakame ĩrĩa ĩngĩitĩka nĩ maandĩko nĩwe ĩngĩcokerera. Ũguo manage your time well. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arutaga wĩra na mathaa okorwo ndũrĩ wamenya. Nĩ Ngai ũkoragwo promising mũno na time. Our God is very, very promising mwena-inĩ wa mathaa. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo tũtarĩ promising na mathaa, tondũ tũtũmagĩrwo mũthigari wĩtagwo nganja, mũthigari wĩtagwo thiea, mũthigari wĩtagwo mũhũthia, mũthigari wĩtagwo gũthangania. Na nĩ ũkoragwo ũkĩlose rĩrĩa wetĩkĩra kũrũmĩrĩra thigari icio cia ndaimono. Na nĩ magũcerithagĩria ũkaga gwĩka ũndũ hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. He mũthuri ũmwe ũrandutĩire wĩra na Ngai akũrathime mũno, mũrũ wa ithe witũ. Aranjĩra, no ndaramenyaga twĩ ũhoro-inĩ ũyũ. Aranjĩra kwĩ hĩndĩ arĩirio nĩ Ngai ateng'ere bengi athiĩ arute 5,000. Na nĩwona 5,000 nĩ mbeca nyingĩ mũno, no harĩ andũ amwe nĩ mbeca nyinyi. Atĩ nacicĩvĩte ihinda inene we, tondũ acĩvaga 50 acitũme kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai amwathĩte, na akĩrwo ndũgakĩrie thaa 4 na ndagĩka 5. Atĩ akĩrigwo Ngai aheanaga nginya mathaa marĩa mbeca igĩtũmwo. Agĩteng'era na agĩathĩka
na thaini etigetie dakika 10 ni atumire mbeca icio. Bwana asifiwe sana. Ndacerithirie ndetikirire guthikiriria muthigari wa nganja na thiea na muguthia mathangania cigithenga thiini wake. Aranjiraga kuma hindi iyo ni arorete maundu maria atunganite namo spiritually. Tondu ingi meciragia kuruta mbeca, ringi kuruta mbeca urathimwo materially, no Ngai niwe ũĩ gĩtũmi kia maundu mamwe. Rajira within those mwaka ũmwe na nuthu, maundu maria Ngai ekite ona ndangĩhota gũtarĩria. Ngĩmwĩra ũngĩcerithiria wĩra wa Ngai no tocerithĩirie wĩra wa mũnene waku, nĩ manegenaga. Angĩkorwo mũnene wa thĩ nĩ aranegena nĩ ũcerithĩirie wĩra rĩ, naguo wĩra wa Ngai kũrĩ inyuĩ mũkũhingũrwo matũ na mũheo ũhoro. Tondũ nĩ mũkũhingũrwo matũ na nĩ mũkũheo ũhoro, na Ngai nĩ ambĩrĩirie kũmũhũthĩra na kũmũtũma. Na ndakwĩra step number 1, kũmenya nĩ ũrahũthĩrwo nĩ Ngai nĩ iroto na cioneki. Wona wamenyera na ũndũ ũcio wagacĩra thĩinĩ waku, Ngai nĩ agũtũmaga mĩcara-inĩ yaku. Woyaga mũcara wa 10,000 ũmũthĩ tiga kũruta 10%, ruta mbeca icio ciothe no cirute ihinda rĩrĩa rĩathanĩtwo. Ngai nĩ athanaga na njĩra cia mĩthemba yothe. Ũngĩhĩtũka haha ha mbeca, tondũ ha mbeca andũ aingĩ ti aruti icunjĩ cia 10 to mũmonaga gũkũ woro-inĩ, ona ti aruti nginya sadaka. Angĩ mokaga gũtap tu anointing mathiĩ na matiũragio. Ũngĩathĩka haha ha mbeca kũrĩ wĩhokeku ũrĩa Ngai arekagĩrĩria thĩinĩ wa mũndũ, gĩkuũ gĩgathenga. Tondũ andũ aingĩ magũagĩra kĩgeranio mbeca-inĩ. Andũ kũigua matũ nĩ maiguaga, kuona nĩ monaga, no ũngĩarĩrio na iroto na cioneki, ũhĩtũke ũcoke ũkinyie level-inĩ ya finance, ũhĩtũke. Tondũ hau nĩho andũ othe tũgũagĩra, nginya onani nĩho andũ othe magũagĩra. Ũngĩhĩtũka level ya finance, kũrĩ ũrĩa Ngai witũ akoragwo harĩrĩirie gwĩka. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ menda gũikara haha magwetwo marĩtwa, no tũtirĩ a rũrũ rũmwe. Haya, ũngĩhĩtũka step ya finance, wathĩke finance, reke ngũrute ũmũthĩ ĩnyitithanagio na mwĩrĩ waku. Ndiĩ kana nĩ ũkũnyita. Nĩ kuga nĩ werega, ndũrĩ kĩndũ ũrabario thĩinĩ wa thĩ. Tondũ finance nĩyo ĩkoragwo ĩnyitithanĩtie mũndũ na thĩ. Nĩ ta ngamu. No ũngĩhota kũhĩtũka kĩgerio kĩa mbeca, ngamu ĩno ĩnyitithanagia mũndũ na thĩ ya mbeca ĩthenge. Nĩ kuga he level ĩngĩ ningĩ wakinya ya gũkorwo ũgĩtungata Ngai. Hatiarĩ hahũthũ. Ariũ a Zebedii kwĩrwo tiganai na ciũngũyũ, nĩcio matũire marĩte na mendetie, na maruta ũcio warĩ wĩra wa family, yarĩ family business nĩguo mamĩtaga. Nĩ ngatũma mũtuĩke ategi a andũ. Gũtiarĩ ũhoro mũhũthũ gũtiga rũgara rwa ndigi kuma kĩhumo-inĩ gĩaku na gũtiga biacara ĩrĩa ũĩ.
Andũ aingĩ haha nĩmangĩgarũrĩirwo mũtũrĩre ona ndũngĩrere bweyo rĩ, no tondũ ũhoro-inĩ wa ngamu ĩno ya mũndũ na thĩ ya finance wendere ya kũrekia ndũrĩ wahonoka biũ mbeca-inĩ. Ona nĩũnegenaga ũkĩheana indo cia Ngai, nikio gĩtũmaga wone andũ aingĩ nĩmatũraga na mfurutano. Bwana asifiwe sana. Kĩgeranio gĩkĩ kĩgũaga nginya andũ arĩa mathiomaga rũcinĩ na ranji na hwainĩ. Tarora mũndũ ta Anania agwĩrĩire kĩgeranio-inĩ mwena-inĩ wa finance, na finance ĩrehage gĩkuũ. Waga kwĩyaũra nĩ kwĩhumba wĩhumbaga gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũthithũ nĩ mwega. No mũthithũ witũ nĩkĩo maandĩko matwĩrĩte twĩigagĩra mũthithũ kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi, na tũtihotaga kũhingia kiugo kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo atĩ ambai mũmathie ũthingu na ũtheru na ũhoro wa maũndũ macio mangĩ mothe nĩ ngũmũkĩrĩrĩria kũmũrathima namo. Ũguo ciĩrĩro cia Ngai ciagaga gũtũkinyĩra nĩ tondũ wa haha finance, tondũ mbeca na mũndũ nĩ ta thĩ na tĩri. Bwana asifiwe sana. Nĩ ta thĩ na tĩri, ititiganaga. Ũngĩaga kwĩhumba gĩkuũ, wĩyaũre gĩkuũ, nĩ gũtorania ũtoranagia. Na kũngĩkinyĩra ũhoro wa finance, nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ mara complain, andũ aingĩ nĩ marerana, andũ aingĩ nĩ marorania, tondũ mũndũ ndendete kũheana kĩndũ ahetwo nĩ Ngai. Mũndũ ndendete kũruta ona thĩtwo arute nĩ Ngai wake. Ũguo ũhoro-inĩ wa finance nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Na ũrĩa watorio ũndũ ũyũ atwaragwo lebo-inĩ ĩngĩ ya finance. Gĩkĩ nakĩo nĩkĩo kĩheo kĩrĩa gĩciarithanagia. Taririkana onjorithia a taranda. Harĩ wahetwo taranda ĩmwe, harĩ wahetwo 2, harĩ wahetwo 3, akĩrĩ rũgano tũĩ. Kũrĩ woimbĩkire ciake tĩri-inĩ, akiuga kabairĩ ĩyo nĩ mũthũa, kabairĩ ĩyo nĩ gutu, no itigateithie mũndũ ũyũ. Nakĩo gĩtũmaga wone ona thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ kũrĩ andũ kaba maite irio no matigakũhe. Njikanĩrwo na andũ a gĩthemba kĩu, a tata wanyu, a mami wanyu, a cũcũ wanyu, o nawe. Bwana asifiwe sana. A your sister kaba maite irio no matikahe mũndũ. Nĩ amwe a arĩa mahithire moimbĩkire taranda yao tĩri-inĩ. No ũrĩa wonjorithirie ongereirwo ĩngĩ, tondũ nĩeyaũra mũrigo wa finance. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũhoro-inĩ wa mũrutĩre wa indo cia Ngai nĩguo rehage mbara, ona noguo rehage mbara mabũrũri-inĩ ũhoro wĩgiĩ kanitha, tondũ wa andũ arĩa athĩki metĩkĩra gwathĩkĩra Ngai. Mbeca ici irũthagĩrĩrio ũguo nĩ anene a magoti, makaigua tondũ acio nao wĩra wao nĩ kũrenga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ta Anania rĩ, aninithirie mũtumia wake nĩkĩ? Yani ũronuha ũkonuha nginya mũtumia waku tondũ ũmũtũrĩinĩte nginya kũiya. Yũgĩtũrĩinĩte mũtumia kũiya rĩ, kana ũgagĩtũrĩinĩ mũthuri kũiya rĩ, ĩna cio ciana. Ciana itikĩrĩ mũici kaguaru, metagwo aici kaguaru. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ ona arĩa honoku mũno
tũgũaga kĩgerio mwena-inĩ wa giving, mwena-inĩ wa finance. Hau nĩho tũgũagĩra kĩgerio. No gũkũ kũngĩ tũkorwo tũrĩ ahonoku, iroto-inĩ nĩ njega, cioneki-inĩ nĩ njega, ndũmĩrĩri-inĩ nĩ njega. No ũngĩikio ũhoro-inĩ wa finance, ũkambĩrĩria kuuga ũhoro ũyũ nĩ mũritũ. Ngai nĩatũteithie. Ngai nĩatũteithie. Ũngĩhota kwĩhumba nguo ya finance ũrĩa yagĩrĩire, tondũ andũ aingĩ mangĩtũmwo nĩ tondũ wa mbeca, hau nĩ ta mataiguaga. No mangĩtũmwo moke makwĩre Jehova aroiga wĩrire, iyo makinyagia rũcinĩ. No angĩtũmwo akũrehere ngiri nĩ hinya. Kenyambe ndĩciri, Kenyambe hoe njigue ũrĩa Ngai ekuga. No kĩroto ndwambaga kũhoera ũkĩrehe. Nikio tungata witũ ũraritũha na ũkaga gũkamĩrĩkĩka. Na tondũ nĩtũtuĩkĩte ndundu ya Kristo, nĩtũtuĩkĩte arata a Ngai, nikio maũndũ maya ingĩmwĩra. Ta nĩ ũgatuĩria mbeca nĩcio ciambaga kũhoerwo ũigue kana Ngai nĩ ekwaria. No kĩroto ndwambaga kũhoera, ona ndũmĩrĩri ndwambaga kũhoera ũgĩtwarĩra mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No hakinya nĩ mbeca, Ngai aranjaragĩria agatangũruta mbeca ciakwa mũcara wothe, no reke nyambe hoe njigue kana nĩ Ngai. Ngai aranjarĩirie aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũgũthiĩ kũraihu, no hau ndwambaga kũhoya. Ndiũ kana nĩũrona ũrĩa twĩ contradictaga. Na tondũ nĩtũkinyĩte level-inĩ ya kũhũthĩrwo nĩ Ngai, kaba wĩiguĩre na wĩmenyere. Na kũrĩ andũ marĩ thengio woro-inĩ nĩ tondũ wa finance. Nĩ kũrĩ andũ matarĩturanĩrwo na ndundu ya arĩa ehoki Ngai, mwende kana mũtiende, nĩ tondũ wa mbeca. Na nginya ti ciaku na tiwe wĩheaga hinya wa gũcietha. You are just a sob steward, but ndũmenyaga na ndũtaũkagwo. Saitani nĩamenyaga andũ aingĩ nĩmagũagĩra kĩgerio mwena-inĩ wa finance. Ũguo menya nĩ ũthurĩtwo nĩ Ngai na nĩ ũkinyĩte ikinya rĩa mbere. Rĩa kerĩ, menyerera ndũkae kũgwa. Haya, ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gatatũ. Bwana asifiwe sana. Pride, mwĩtĩo. Andũ aingĩ magũagĩra level-inĩ ĩno ya mwĩtĩo, na nĩ maandĩko atĩ nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete. Nĩwona gĩkeno gĩkĩ kĩa ũhonokio nĩ ũgwati, tondũ korwo nĩ makinyĩte level-inĩ ya Paũlũ, atũgĩrio nĩ mũirĩtu, na ti ũru oigaga wega, ici nĩ ndungata cia Ngai, ciathĩkĩrei. Ndakwĩra inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai, kwanja ndũkanende kuorota ũguo. Niĩ ndiendaga. Ona ũngĩnjĩra we wĩ mũndũ wa Ngai, nĩnengaga thimũ. Itakiuĩ kana wĩ mũndũ mũgo, kana wĩ mũragũri, kana wĩ mũici, kana wĩ mũtunyani, kana wĩ mũrogi, kana wĩ mũhoi wa ngoma. Na niĩ njũĩ yago nĩo mambararagia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Paũlũ agĩkũma roho ũrĩa warĩ mũirĩtu ũcio, thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio, na ũkũma nĩho mbara ya Paũlũ yambĩrĩirie, tondũ mũirĩtu ũcio arĩ wa finance, arĩ wa department ya finance ũthamaki-inĩ wa ngoma, tondũ niwe wateithagia andũ ao, niwe warĩagwo nĩ andũ ao kũgerera ũgoi-inĩ ũcio na ũragũri-inĩ ũcio. Ũguo Kijiji na kũrĩa etagwo Harambĩ gũkĩambũrũrũka, makanitha na kũrĩa etagwo Harambĩ gũkĩambũrũrũka, tondũ wa roho ũcio gũkũmũ. Bwana asifiwe sana. Tuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete, magĩthiĩ he Mwathani makĩmwĩra, Mwathani, toiga gũkeca,
gukesha githiti uria tugaga ari na ritho tuiga kuhoya hoire mathaa macio mathaa matatu itegũtigithĩria mathaa nyũkwa ndũgamĩte ndurĩtie manene njũĩ Ngai nĩ aiguire mĩario ĩtarĩ na kĩguni ũhonokio-inĩ mĩario ya itherũ kĩhonoko-inĩ Ngai ndarenda. Bwana asifiwe sana. Na ndĩraria na andũ agima ndiraria na ciana cia kĩroho. Jesu akĩmera haya tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩkana nĩ inyuĩ. Ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. No ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Acio mandĩkĩirwo hau tondũ nĩ makanirio na magĩathĩka. Spirit of pride nĩ gũithĩtie kanitha wa Ngai, nĩ gũithĩtie wĩra wa Kristo, nĩ gũithĩtie wĩra wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na ndakwĩra kũu kũngĩ guothe andũ nĩ mathekaga, ona nĩ makenaga nĩ gũthiĩ kũhoera arwaru, nĩ makenaga nĩ gũthiĩ kũhoera andũ makahonoka na kũhunjĩria andũ, no ĩrĩa magũithagia nĩ finance. Hey. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Luka 10:19. God bless you, Lois. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku arĩ na ithe witũ. Tondũ matũ maku nĩ mahingũre rĩ, maitho maku nĩ marona rĩ, ndũkae kũgwa kĩgeranio mwena-inĩ wa finance, ndũkae kũgwa kĩgeranio nĩ tondũ wa pride. Tũkwamba gũthoma maũndũ macio matatũ wambe ũmaigue, tondũ ingĩmwĩra mothe rĩ, rũciũ no ũkanjũria atĩ ũroigire atĩ ũranjĩrire ndige mwĩtĩo. Kĩu nĩkĩo kĩrĩndĩ kĩrĩa tũtungataga. Nĩ ũranyonire biũ. Kĩhunjio kĩu kĩrarĩ gĩakwa. Nĩ tũgũcenjia nginya mĩarĩrie na tũgũcenjio nĩ Roho Mũtheru, ti ithuĩ. Nĩ Roho wa Ngai ũratũcenjia na ũratũgarũra. Nĩ mumĩte reho-inĩ kĩu ndakwĩra kiuma gĩakwa kĩu. Tũiga mũhunjia kũhunjia. Wĩ rebo-inĩ ya thĩ hanini, ũcio nĩ mũgambo wa Ngai. Bati nĩ gwĩka atĩ njathĩkĩre mũgambo ũyũ wa Ngai. Gũtirĩ kiugo gĩaku, kiugo nĩ kĩa Ngai. Kiugo gĩaku gĩkũraihu. Kiugo kĩrĩa kĩho nĩ kĩa Mwathani, kĩngarũre, kĩnjenjie. Niĩ ndirĩ na kiugo gĩakwa. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra kana nĩ kũũrĩrwo tũrorĩrwo. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia 31 nĩ rĩrĩ ũhoro rĩtũhete wa mũndũ wetagwo Rakeli. Ngwendaga twambe tũrũge hani twĩtĩkĩre, twambe tũrũge hanini thĩinĩ wa Jeremia 31 verse 15. Twambe tũrũge hanini. Ningĩ Jehova ekuga ũũ: he mũgambo ũraiguo Rama wa gũcakaya na wa kũrĩra na kĩgi, Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na akarega gũkirio nĩ ũndũ wacio, nĩ gũkorwo itirĩ ho. Ngai witũ nĩ Ngai. Tareke tũcokera rĩngĩ. Ningĩ Jehova ekuga ũũ: he mũgambo ũraiguo Rama wa gũcakaya na wa kũrĩra na kĩgi, Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na akarega gũkirio nĩ ũndũ wacio, nĩ gũkorwo itirĩ ho. Ugai amen.
Tareke tutige guthie kundu kuingi. No mugambo uria uraiguo bururi-ini ni uriku? Mugambo uria uraiguo kanitha-ini ni uriku? Mugambo uria uraiguo micii-ini ni uriku? Migambo iria iraiguo matura-ini ni iriku? Migambo iria iraiguo mabururi-ini ni iriku? Ni kuri na atumia mangirugama mwanya-ini maririre ciana cianake kuingira ihiko-ini cia rume kwa rume. Ni kuri na atumia mangirugama marire na kigi maririre ciana cia iritu kuingira ihiko-ini cia atumia gwa atumia. Ni kuri na atumia, ni kuri na Rakeli ukwarahurwo ni Ngai arire na kigi na ruo runene ni tondu ciana ciake itiriho. Ni ciaingira mawaganu-ini maria matangigocithia Ngai. Ni ciaingira mikira-ini ya maundu maria matangigocithia Ngai. Ni ciaingira uhoi-ini wa mihianano, uhoi-ini wa mihianano uria Ngai witu atendete. We niwe Rakeli uria Ngai athurite kigongona-ini uririre ciana citu, uririre ciana ciaku, uririre ciana cia matura-ini, uririre ciana cianake na iritu, urire na kigi tondu itiriho. Ni itahitwo ni thi, ni itahitwo ni maundu ma guthira, ni itahitwo ni mawaganu. Anake ni matahitwo ni uhoi wa mihianano, airitu ni matahitwo ni uhoi wa mihianano, athuri na atumia ni matahitwo ni uhoi wa mihianano. Mutumia we waiguire ruo rwa guciara, we wetikirire kuingira ugwati-ini munene wa gikuo, no urugame urire na kigi ni tondu wa ruciaro rutariho. To ruciaro ni rwanange ni ngoma, ruciaro ni rwanange ni shaitani, ruciaro ni rwanange ni daimono. Ariu na ari a ithe witu, niki kirakuriria? We uraririo ni wake nyumba yaku urikie, uraririo ni ukoroge nyumba yaku, uraririo ni ugure ploti urikie, uraririo ni maundu maria me maku. No ni uraririra wira wa Kristo uria tharikirwo ni muinikania, uria tharikirwo ni muragani, uria tharikirwo ni mumena Kristo. Ni urarira ni wira wa Ngai uria worotetwo. Rakeli akiaga mundu ungimukiria, akirema mwaki wa maithori ukirema kuhoreka, mwaki wa maithori ukirema kuhoreka. Ariu na ari a ithe witu, ni tondu wa ruo rwa thiini rwa mutumia uyu gwitwo Rakeli riria amenyire ciana ciake itiriho. Umuthi ni uraririo ni Ngai tondu ruciaro rutiriho. Ruciaro ni rwanangitwo ni shaitani, ruciaro ni rwirumithitie moko-ini ma Ngai na maitho-ini ma Ngai tondu wa guikara uria thi irenda, tondu wa gwika maundu me magigi maria marakaragia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ugwitikira kurugama ta Rakeli urire na kigi ni tondu wanake matiriho, ni maninitwo ni njohi. Ni ukurugama ta Rakeli urire ni tondu wa ciana cia iritu, tondu ni matigite gutuika ikeno makenagie Ngai. Matiriho, ni matahitwo ni urebi, ni matahitwo ni dawa cia kurebia. Matiriho. Bwana asifiwe sana. Ni ukurugama ta Rakeli urugamirire kirindi, tondu giothe ni kihutateire Ngai uria we.
gikomokera uhoi wa mihianano ni ukurugama. Ruo rwa ngoro rwa tumia rwathire ku, ruo rwa gucayanira rwathire ku ari na rithe witu, ni ukurugama tarakeri ni tondu wa ruo rwa kigongona ari na ari aithe witu. Umuthi uyu rakeri aria twinao ni moko maraiki ni hao ni mekwibanga. No rakeri riria amenyire ciana ciake itire ho, akirira na kigi, akirira na kugirika, ruo rwa ngoro rukioneka ari na rithe witu. Ginya mugambo ucio kiiguo, ithuĩ migambo itu nituretigĩra ndikaiguo, gutikamenyeke niturathaithanĩrĩra Theophilus Church, tutirenda gwĩtanio nayo. Gutikamenyeke niturathaithanĩrĩra kanitha wa Kristo, tutirenda gwĩtanio naguo. Gutikamenyeke nitunyitagĩrĩra wĩra wa Ngai, tutirenda gwĩtanio na maũndũ macio. Ningĩ Jehova ekuga no igua no uroiga, ni waigua no waigua mugambo. Ati ningĩ Jehova ekuga he mugambo munene muno uraiguo Rama, wa gucakaya na wa kurira na kigi, Rakeli akiririra ciana ciake na akarega gukirio ni undu wacio ni gukorwo itiriho. Maithori maria maririrwo ni Rakeli agicakaira ruciaro rwake ni maithori matha. Bwana asifiwe sana. Na nduri namo ni maithori matha magukwirwo na gutigwo ni ciana. Ciana citu ni itutigite ikaingira mawaganu-ini, mawaganu matagocithagia Ngai. Ni cingirite umaraya-ini, ni cingirite ndawa-ini cia kulevya, ni cingirite uriwi-ini. No Rakeli no kuria araria na kunyua na kuga nie wakwa ni mwega, wa muiru wakwa niwe muru, nie Ngai ni andirikanite ciana ciakwa ni njega, hatire na thina. Ni ukurugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa wira wa Kristo. Ni ukurugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa wira wa Ngai uyu. Ni ukurugama tarakeri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Ndikwenda tuthomera inigire, but giki nikio kiugo kia muthenya wa umuthi, kiria ngwenda utindi ukiuria na ugicirithia na gigucirithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tugithie na mbere na kiugo kia Ngai ihinda riria Ngai egutwitikiria. Menya we ni we Rakeli, uririre mwanake ucio urona tondu ndari ho, arutitwo gitanda-ini giake agathie gukomio mutaro ni Saitani ni tondu wa uriu. We ni we Rakeli uria thuritwo ni Ngai tondu wa muiritu ucio urona agithesha ndawa cia kulevya, ndari ho. Bwana asifiwe sana. We ni we Rakeli wa muthenya wa umuthi urio kurira na kigi, mugambo uiguo, mugambo kinyirire Ngai, ukiririra kigongona kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndagutariria wega, ndakwira ni kiugo kia muthenya wa umuthi, kiugo kia muthenya wa umuthi. Ni ugwitikira kurugama mwanya-ini tarakeri ari na ruo runene tondu ciana ciake itiariho, anake ake matiariho, airitu ake matiariho,
mugambo uria aririre naguo ari na ritho itu tone tuguthoma horo uyu na njira ndikadikiru wari mugambo wiruo wari mugambo wa kieha na wa kinyaririko Rakeli wa mahinda maya no kuria raria na kunywa na kwihumba na guthondeka ndwara Rakeli wa mahinda maya ona akirira ne maithori monekana ne ariraga arorete kamera uguoneka ni monire uria nguriraga ni Rakeli mwitei andu moigire atia maigua uria ndirire kuria andu mamakire marigo kaide maithori maingi atia ucio niwe Rakeli twi nake Bwana asifiwe sana Ngai nie gukwamura urugame mwanya-ine na ithenya-ine ni tondu wa wira wake kiumbe Rakeli uria wikuo muthi akiririra ciana ona cia ndigwa aramba akaria kahuna gacoka gatidia maundu mothe social media ni muni uria haire twana fulana andu mamakire ayaya twi hindi njuru andu mandamburire andu mamakagio ni nie ucio niwe Rakeli uria wikuo amen Ngai witu arotuteithia Ngai witu arotuhotanira na Ngai witu aroturirikana Rakeli wa mahinda maya ndari na tha na wira wa Ngai ndari na tha na anake na iritu na aria arira na kigini tondu wao arenda kamera imwe maitho wega na umwe ginya kihura kioneka ni ararira andu mamakire mono uria turirite andu moigire atia Rakeli wa mahinda maya araruta wira andu mone Ngai ni aguthurite urugame mwanya-ine ta Rakeli Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja mundu o mundu nieke ota uria ashirire gwikana ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringireithio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa moyo arokurathima Maraki 3 kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunji gia 10 wothe muoite ikumbi riakwa niguo nyumba yakwa igie irio tangeriai uguo muone uria onanie gwika muone kana ndikumuhingurira ndirisa cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite gicunji giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981 magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo